gathuri kamweri na kari o muoyo ri ndikogweta ritho riakwa ri nigokaga gwitu mari ndugu na mami kari kou mari ndugu mami ndari muthuri igati goka gwitu ketwite ni mbembe karagura kanugu gatiga gathukia gwitu riu ni riria ndokirire ri ndakorire mami arakarite akinjikia kiugo gicong'i muno na tondu ndire mwana ningukiuga akinjira uthari ucio uracambia niguo ukugureire tiri wakite ngai akwete indo neno ruma kwa bishop ngai akwete indo rutiga gwaka thingira igia micii ri gukwarehe thina ngahiuka hari nyina wa muka ni atonyire niguo agikarira giti nyina wa muka agikarira giti arahihia ta munyihe ndio aikarire giti akituria athuri muriega turiega ngora kumuria atiriri niguo ndume ya kuhithio angikua ri yagirwo guthi guoko na mutumia angikorwo ehokeirwo kanitha niguo believe me na wewe na kanitha it doesn't matter kana we yake bishop kana we bishop niguo that woman will become slippery like a fish ndungihota kumwatha muthuri aroketete uria sawa tukiaria muthuri ndwini wararia uria maikarite miaka mingi matare mwana muka murorire akindora akira ndorera mutungateri we ba nyemwe Hello, this is Austin. We are a student at SkyMore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, SkyMore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and know more about it, you can visit us via this phone number, 0113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, SkyMore is the institute that empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SkyMore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders. The bitter pill is the world does not need just graduates. It requires those people who have the right skills. What I will be looking for is, what do you have? If utakubali to learn more than you are being taught in school. If utakubali kutoa hiyo bari. And if you want to keep on learning, I want to urge you, please open up yourself. Learn as much as you can. Yes. Hello guys, how are you doing? I go by the name Simon K. Together here with Bishop, one and only Bishop Chama. Yes, na ngagicokia ngatho muno ni undu wa Ngai, ni undu wa gutuhe muoyo na gutuhe ihinda ringi na gutwitekeria tuke haha, because it is not in vain. Ti undu wa kawaida, ni hinya wa Ngai na ona gukorwo ati tugiuka haha tukaria. Bishop Duka ni ui tarugo turathondeka show ino ri ni hatire mafansi tuigite handu ati twarikia mathi meroreire neguo tuguthi tumikire YouTube tukire uguo tweterere Ngai nake Ngai agagituma andu aria arenda maigue ndumiriri ino itu. You're right. Uguo ni Ngai utuheaga ihinda riu na Ngai kunyita ugeni na njira nene muno ni ndakena ni gucererwo muno na ile ndiracemania na muthuri handu ndirothaga puru akanjira reke nguire Simon mwino muthuri ndiye amenyeire kuno ikaraga kiria njuge ati thina wikaraga Naivasha itakehithaga ni nyonaga Naivasha shucia na muthuri ucio no akiri munene muno ndararikirie kumenya riu tondu rangweterie riu kuringana na uria arakingweterie na aranyonangia uguo ri ndirarikirie kumenya ni wakiri munene muno na ni atwirораgira kena muno tigwetea because knowledge puff up ne ugene toma mundu ethunure but otora gwira kaingi tutitaraga andu akigu niguo
Ungiona mundu uraresonate na ithuĩ rĩ mundu ucio nĩ mũũgĩ ti thibo aca ti thibo and gwire mũtũrĩre to tũri haco twĩkaga nĩ wega gũceraga na andũ ũngĩ gĩkũyoririe gũceraga nau ũtagũtũraga ndũgĩra nĩguo kũhunjia rĩ ti ũndũ ũmwe na gũtuĩka mwarimũ wa CRI ũcio nĩ itiganĩte ta thĩ na igũrũ nĩguo CRI no ũhunjio no toĩ Ngai mwarimu witũ wa CRI nĩ agucagia thigara of course he was a smoker rĩu rĩ Christian Religious Education nĩyo CRI na gwĩka kĩndũ gĩtagwo extra curriculum that is PE gũthiĩ gwĩka manage harĩa kĩharo they are the same nĩ kwĩnogora na gwĩka gym nĩ ũndũ na gũthomithia CRI tondũ ũranindi gũthoma kĩrĩa wandĩkĩirwo anybody can teach that nĩguo ta rĩu niĩ no thomithie Gĩithĩramu no thiĩ thome na maciara ikahĩtũka mũno to ũranindi gũthoma syllabus nĩ atĩ maugĩte ũgĩo no no rĩu rĩtana rĩa kũhunjia kiugo kĩu kũhunjia nĩ ciũranĩtwo ta thĩ na igũrũ tondũ ĩno nĩ call ĩrĩa Ngai augaga the gift and the calling of God are irrevocable atĩ igwĩtana na iheo iria Ngai aheanaga ndericũkagwo nikio ũkuona nĩ gũkoragwo na maũndũ matiganĩte bũrũri ũyũ ũkona ta rĩu niĩ nĩ ndahingũra kanitha and ngacoka ngahingũrĩra mũtumia wakwa kanitha rĩu agathomaga kanitha ona ndoreka ndĩkie rĩu ũngĩgekora andũ marabehave ũguo ĩnona ũmenye iko shida kana niĩ ngakorwo rĩu twĩ kanitha ũmwe no niĩ nĩ senior pastor mũtumia nĩ pastor. Okay. That's a red flag. Kana makoya maretwa mage mohotheka nĩ ndini. Ũmwe gatuĩka reverend. Rĩu reverend rĩ nĩ araigua igũrũ. These titles are deception. Na reverend gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gwĩtwo reverend. Thaburi 111 mũhari wa 9 ĩrauga rĩtwa rĩa Jehova agetwo wa gwĩtigĩrwo. Rĩtwa reverend rĩ no wa gwĩtigĩrwo. Awesome. Ingĩgwĩtigĩra ndingĩhota gũkuhĩrĩria koguo na ngere mahũthagĩra matoĩ nĩkĩ marahũthĩra rĩtwa rĩu nĩkĩ we ndũrĩ wa gwĩtigĩrwo okay mwĩembe wakũra ũgũaga thĩ nĩgetha even the shortest person ahote gũtua matunda nĩguo ũgacoka thĩ koguo na ũngĩona mũtumia waku nĩ arenda mũno akorwo na kanitha wake ndekwenda gũthoma kũrĩa ũthomaga rĩ ĩyo nĩ dalili ĩmwe ya kũrema na mũtumia angĩkorwo ehokeirwo kanitha nĩguo believe me na wewe na kanitha it doesn't matter kana we are bishop kana we bishop nĩguo that woman will become slippery like a fish ndũngĩhota kũmwatha agĩe kanitha wake akorwo atĩ nĩwe ũra control arũme nĩ ũra control andũ na project cia kanitha rĩu ndũ ĩmwe parallel nĩguo rĩmwe nĩ mũthamaki merĩ nĩguo so when you talk of submission mutumia ũrandĩre na mbeca nĩ ciake finances nĩ ciake nĩguo ndakĩhota gũkwĩnyiheria you see that akorwo mutumia waku nĩ aigua ena rĩtana rĩa kũhunjia na wewe mũthuri na wewe ndũrahota kũhunjia mutumia no ũrahota kũmũhunjia amba ũmũtue pastor waku ũkũmũtua atĩa ũmũrutagĩre tithe mũkaguo no angĩkorwo ũthiaga kanitha ũngĩ no karuta tithe kũndũ kũngĩ ndũtambũrĩte mutumia waku mũhunjia so it must begin there. Spiritual authority spiritual authority ndĩrĩ itherũ you can never rise above the pulpit ndũngĩthiĩ igũrũ wa kĩgongona rĩu koguo rĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ũngĩkona magongona merĩ that is not a family na rĩo othe megũtũthikĩrĩria rĩ you need to listen to this with sober mind. How do you take the volume 133 na nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ ndũngĩkorwo ũtamĩũĩ atĩ andũ arĩa me ngwatanĩro no ta maguta ma Harũni maitĩrĩirio mũtwe makenyũrũkĩra no nĩ ũmenyire kuma mũtwe that is how unity of purpose ĩrehaga rĩu rĩ mũtumia wakwa nĩ arahunjia kanitha kũndũ kũngĩ na niĩ nĩ ndĩrahunjia gũkũ tũtirĩ hamwe
We are not together. It doesn't matter kana mwambulere emwe mwekanira omwe kihunjio ri. Okay. Atero twina branch Rwai. Nege na guku. Agirirwo gukorwo erungu rwaku nigetha furu iyo yanjie kuruta wira. What? Na ngionete uguo maundu. Nikurigwo. And this number one. Haha niho uhoro wa ba guthukanira. If you are one, you need to stick one. Tondu kanithari ndwagirwo kumio nta biashara. It's not a business. Tena wahingura supermarket eno coke uhingure igi. No. Ona shirika aria mararumirira andu tacio na ne muramenya biu. Ona nyu ne murite, you are blind. Because ne room moderere ko gikorwo giset. Aikoro mundu cio no we rugurwa mundu cio ri. Na already ndari order-ini ri. Urarumirira u. Gutire. Koguo kwi maundu mangi mahitanite maingi uguo. Hindi mwe Simon ri. Na negoyana wira ugukomakia. Ndirahuririkanirio uguo ndiraigua ndenda Ngai muno. Rĩrĩa ndahonokire nĩ ndendaga mũno kũhunjia na ingĩathire handũ kesha ndege gũtambũrwo nĩ ndaiguaga ruo hatĩrĩirio na ngamera mũndũ ũcio mũno. Rĩu niĩ ndahonokire rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Kahama nĩgetha ũketwo Full Gospel marĩ na mĩaki ya igũrũ mũno. Kwari ndini nini muno hindi yo there were not many. Riu ni tumwaga kundu kunene muno tugathie kesha na macakaya tothie macakaya mandu tutoi twina purpose ya kuhura injiri. Niguo those were days tene nginya riria andu marahuranaga utuku. Riu nie ni ndathiaga ndwendereirwo na ikuru ni ekundu ndathire kesha no yari macakaya mundu wakuite na macakaya macio ni ndahunjirie tone ndaheirwo kanya ngihunjia horo wa njera ya utharia which was so powerful. Ugitamburuka ndio kwanza ndahunjia ta kirimo na tabuguruki buguruki anyitete ruhiu chakura ni gutema ndrenda gutema riu ri ni gutema ndu kuu wewe muira ndanahunjia horo wa njera ya utharia uria yukaga ngikia roro na maandiko. Jehova arora thini wa Ezekieli andu maratharia onaga tari mai maurire you know na mundu urio wi ubaragia ndeciragia mundu mwi riu no ina maandiko. Let me tell you gathuri kamweri na kari o muoyo ri ndikogweta ritho riako ri nigokaga gwitu mari ndugu na mami kari kou mari ndugu mami ndari muthuri igathikoka gwitu ketwite ni mbembe karagura ira muithikiri riu gathuri gaka ke hau gakindora kari ko ndiratema gagiuka gwitu rucini tene muno thutha wa kesha wachakaya ndina wachakaya no menya ni kundu kuraihu gagiuka gwitu goka ndeto iria kaheire mami okimwira atia ndingimenya ta kamuheire gagicoka gakiyohora kanugu gatiga gathukia gwitu. Riu ni riria ndokirire ri ndakorire mami arakarite akinjikia kiugo gicongi muno na tondu ndire mwana ni ngukiuga akinjira uthari ucio uracambia niguo ukugureire tiri wakite ni ciugo njuru muno kirwo na mamwanya toru gaka gathuri gwiciaga gakira mami uria wothe ndahu na we no amenya ame ndugu no ri weti niti amenyaga ora diari achora diari chukuri ri njira ni mbembe kaguraga mane ko mugaga thini wa Proverbs 28 verse 1 mundu mwihia oraga atari mutengerie nigeko ire gakimenya ni njero tereirio chiko kuno igo ndathinikanio ati mundu mwihia oraga atari mutengere atari mutengere ina Biblia ni mo 28 verse 1 gathuri kau ni gathire gagithie ngai na nyuma ko atari twaria gathuri kau wete ndikwenda kagweta muno tone ga gwitu ngajaro gaturia no ne karangorete hindi imwe karenda rwimbo rwa riri tugamite ati rwimbo ruria
oinaga ruga nä kå rä bå rå ri bwega må ro rä ona tini njinä rä u ndä rona nä karigwo nä gå ikara thä ro kana no thi bå rå ri athä kå ndakerire nyendagia CD yayo nyendagia kä rä a USB na nä 2,000 okay ndigakågå ra nä ndä rakerwo guo karemwo rä u rä nä ndaumire Naikuru no igua ciugo cio nderwo nä mami niguo ngä å ka kå hunjia kå ndå gwä tagwo Ndagårĩti kona harä a gä thĩnjä ro ngä orera speaker ngari-inä ngä hu å kå hunjia kä å horo wa njera ya ũtharia o rĩngĩ rä u the geography kuma Naikuru gå ka gå nä kå raihu rä u message ĩyo nä yo ndaigua Ngai ahete ĩgĩtarĩria ũhoro wa njera ya ũtharia andå maikaraga ta magui ũguo andå marondũrĩtie ũguo marũme makainia mĩtwe makauga na nĩ ma rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ ya mũhothi mũirĩtu ũmwe na ngambuti cia white na kabuti ka white arĩa mathambagia nguo kũu mathambagĩria andũ acio mathĩnjaga akĩndehere mũhothi akĩneigana aneigana ndä kuona må ndå wä na Ngai gä coka ngä ona thimå ä rä nayo nä smartphone ngä mwä ra na wä na thimå njega andå rire atarä na guo yakä njä ra atä rä ä yo ngå rä te ndä rä gwete na inyamå rä u wa cambia yani agå rä te na itina ndä na smartphone ndirä hä ndä ä yo nä ndamå rå riri å guo acoka harä athiri agä ikara na no gå theka aratheka oraigana rä u no rä arä o by the way Ngai nä rä u rä nä gå thiä na mbere nä kå hunjia kana nä gå tiga ĩnui nĩ ndaiguire ndĩ discouraged nä å gå korwo discouraged må no ingĩrigwo karĩ ũhoro ũrĩkũ rĩu rĩ korwo nĩ wa gwitũ Naikuru no njuge nĩ kũheo ahetwo ho ũhoro gå tua kwanju twa gwitũ injiri ĩyo yagĩrĩirwo ĩthirĩre hau Ngai no ũhoro ũcio ndĩraheana rĩ nĩ ũrahonokia andũ Ngai yani mamu wanyu akwĩra no na gatĩri kau nĩ ũtharia ũcio nake smartphone nĩ rĩo rĩkĩrĩ goro rĩu rĩ ũhoro ũcio kĩnyuma ngĩũmĩrĩria ndaiguire ndaga hinya nĩguo nĩ ũkwaga na igana rĩu ona ndaiguaga gũrĩcokia nĩ indo iria cithaku wacoka waririkana ũrĩa ũhana na njiarĩ ndĩ mũconanĩini ũkona ndũngĩcokia rĩu rĩ nĩ ngũkĩbanga mũcemanio ũngĩ ngathiĩ Kĩrĩnyaga Road na andũ a Kĩrĩnyaga Road nĩ matwĩroragĩra mũno o injirio ĩno ngathiĩ harĩa hetagwo Dubai hendagio cuma ngahũra injiri ya njĩra ya ũtharia ndageka injiri ya njĩra ya ũtharia rĩu rĩ nĩ ũrĩa Ngai akũheaga ũguũrio na ti tarĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhunjia rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo thikĩrĩirio nĩ andũ na andũ nĩ maiguire nĩguo na kũrĩ arũme mateithĩkire kuma hau makenyarara gũtharia kaĩ ngoma ĩkũndiga hagĩũka kĩmwana kĩerũ kĩharũkĩtwo nĩ ngoma na gĩtiarĩ kĩrĩu kĩarĩ soba nĩguo gĩũkĩte rĩu gĩkuĩte cuma ũguo gĩoka mbara nĩ ũrĩa kĩanjĩrire ndũgatũcambĩrie atumia onawe no ũkorwo ciarĩtwo nĩ mũmaraya na gĩgĩtua gũtirĩ ũndũ kĩauga na kĩrario ũrĩa kũrĩ Saivo rĩu ũcio nĩ waninire piũ nĩguo gũtheka no ndĩreka mathabu harĩ ũthindĩkĩtwo kiugo ta kĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ũkũhunjĩtie ũkahunjia ĩno ũgũcoka no ũcio ndarĩ kĩndũ ahĩ nĩ kũnyambũra ona kũnjĩra njagĩrĩirwo kũhũrwo na rĩu wathukia ciugo icio kaigua hatirĩ mũndũ personal ndĩrera ĩnĩ nĩ kũmateithia rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ eheririo nĩ andũ arehete bunjo biũ rĩu no njuge nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩ mami oke ahũre mamu wanyu athakĩrĩ ho rĩu kwanza mami hĩndĩ ĩyo kwanza ona nĩ akuĩte nĩ after akuĩte nĩ ndaikarire thĩ rĩu ngĩanjia kwĩyũria kana ndĩ sawa manyita nĩguo nĩ ũkũririkana nĩ twĩkĩrĩte nginya program ĩyo tũkahunjia ũhoro wa njĩra ya ũtharia twĩ nawe
Ndugeciene kaundu kega niguo what you have not overcome you have no authority over. niguo I had never overcome Otharia. Tu Otharia ndatharagia but dia overcome it tondu kiugo kiu giatumirwo thiini wakwa na riera-ini ni mundu wina authority kungira. No agitumire Mami nona ciugo icio ciaragio ithia riera-ini. When the Bible says we are surrounded by such a cloud of witness. Uguo ciugo icio ciatumwo riera-ini ri Ni ndiahotire gucirega ciingiha cigakuhota cigakahota na ngoma ni igucanagia Simon. Rĩrĩa ũrathoma rũgano rwa Skeva, ciana cia Skeva iria ciarĩ mũgwanja ciathire kũhunjia cianũrirwo igĩtigwo cinũi. Nĩguo ũreciria nĩ mbara ĩrĩkũ akĩrĩ no ya gũgũconora. Nĩguo who are you? ũrahunjia wĩtaũ akĩrĩ cio iharũkĩtwo. Later on mwanake ũyũ wa Kĩrĩnyaga Road tũgũcemania nake Rwaka tondũ mwanake njũĩ ayoka kũngeithia rĩu rĩ ngũciria kĩhingũra maitho akĩona ngatire wa gũthakwo ũti wa gũthaka nake ndũĩ ndanjũĩ wega. Haya kĩnjurie bishop gũkũ karĩkwo kwanyu no gĩkũnjĩta bishop ngĩmwĩra Ngai na he wĩra ũngĩ ũrutaga kana no kũhunjia ngĩkĩũria nĩkĩ ũrĩa ũikaraga wĩ smart ngĩkĩanjia kwaria ng'ano hau ngĩkĩra nĩ wahĩtirie mũno nĩ kũnuma na tũtirĩ arika rĩmwe na niĩ tue ndahunjagĩria rĩu nĩ kũhera anga wahoire ũru to niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndionaga wĩra kuma hĩndĩ ĩyo biacara yakwa nĩ yaharire rĩu nĩ kũhacwo ndĩrahacwo kĩrwo akona rĩu kĩmwana kĩu ngĩkĩra nĩ kũrĩ andũ matathakagwo nao. Nĩguo mũirĩtu ũrĩa waheire rũgano rũu nĩ egũtwĩrorera twĩ nawe akanjĩra nĩ arenda kũnyona niĩ tũgacemania nake Sahara West ndiramũririkana agoka na karũgano akahete akanjĩra rĩu rĩ ndoka gũkũrathima na thimũ niĩ ndirame na ndiraririkana kumbe aikara rĩ nĩ athĩnirio mũno nĩ Ngai nĩ anjĩrire ũru atĩ aroririo ũguo akĩenja gũita maithori tondũ onaga tuo mũndũ o ũguo tu wa gũka kũnyihia hwaĩ umĩte na hau Limuru woka kwaria na gũthũkia wĩra wao. Nĩguo na rĩu aranjĩrire nĩ atigire wĩra ũcio we nĩ ategaga hau nĩ gũtegaga ti gũthambia thambagia gambut nĩ ũgĩũka gũthambia kuona wĩna mbia agakũnina na rĩu akĩhe maũndũ maingĩ akĩnjĩra kũndũ kũrĩa guothe wona kwĩna ithĩnjĩro waganu ũkoragwo wĩ igũrũ mũno na koguo you are God sent tondũ nĩ wahonokirie na ũkĩhonokia athuri aingĩ mũno matangĩagĩire na mĩciĩ. Nĩguo na rĩu ndakirwo ũguo rĩ ngona nĩ ndahĩtirie nĩ gũkũruma nĩ ndakũhe thimũ gĩkũhe thimũ rĩu tu akĩnjĩrire nĩwe ũcio rĩu wa kĩrĩa wa ndagũrĩti ngĩkĩanjia kũmaka rĩu ningĩ nĩ cia ngora. Nĩguo ndekuga atĩrĩrĩ injiri nĩ ĩrĩ mbara nĩguo na nĩ ĩrĩhaga ũngĩhunjia ũrĩa kũrĩ ndũkahunjia ũrĩa we ũkwenda. Nĩguo nĩkĩo kuona ithe witũ Abrahamu etwo nĩ Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ Exodus nĩ gũtiga atigire nĩguo agĩtiga kwao atigire kwao nĩkĩ tondũ nĩ amenyire ithe nĩ mũhoi wa ngai cia mĩhianano nĩguo ithe ahoyaga ngai cia Ashera na Baali rĩu ndangĩthire gũtungatĩra Ngai effectively atekĩte Exodus nĩguo so kũhonoka na mwĩto wa Ngai nĩ ũrĩ ngarama o torĩa Gideon nake kĩndũ kĩa mbere atanathiĩ kũmomora magongona mana kũu njambire kũmomora magongona maithe akĩũraga tũkaitũra tuothe andũ mokaga tondũ ithe arĩ magician tu tuothe agĩtiga amomorania nĩgetha akahunjie na tokũhunjia agatongorie Israeli mahotane so ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtongoria andũ mahotane mũtũrĩre-inĩ because Simon Gwirema ithuĩ tũhunjagia tũtitwaraga andũ igũrũ that's a big mistake tondũ na ithuĩ tũtirĩ twathiĩ mũndũ atwaranaga kũrĩa nathiĩ ithuĩ nĩ kwĩhoka twĩhokaga nĩ kũrĩ bũrũri mwega tũthiaga no tũtirĩ twathiĩ na tũkĩrĩ gũkũ thĩ ĩno koguo ũkĩhunjia ũhoro wa kũndũ ũtarĩ wathiĩ rĩ you need to be very careful be very keen ndũkaropokwo na Ngai nĩ ekĩraga ũira atĩ nĩ wogwĩtĩte rĩu ũngĩgĩthiĩ ũkonaga andũ
ugakobia kiria marahunjia ri ni ukuona thina niguo tondu andu aingi kiria mekaga ri mahunjagia ona show ici twikaga ri believe me ni kuria hunjia ingi muno very lazy niguo metagirira tuheane uhoro nigetha makaheane nima nona uhoro ria uteithagia andu ri ti uria wa kobia niguo ni uria we Ngai akuhe tondu Ngai ni ari season niguo na season ya Ngai ri uria Ngai araritie hwa itigwe kwaria umuthi niguo onokoro Waibrania rauga niwe ira umuthi tene na tene ira ndiracemanirie na muhunjia wari mwanake ngihunjia 30 years ago turacemanirie nake ndwarite ciana ciakwa cukuru she form 3 nake wake ri ni hindi araingirire ndamacokirie nake wake ni hindi aingira grade 9 grade 10 riu that is the first born mundu cio arangeria ku explain ni ndothia kwao na ni ndatumire eririria Ngai na aradirikania undu ndagwetire ugituma eriririe gwatuika muhunjia niguo tukiria nake ndiraririkana kanitha ndahingurite Kasarani amutungatiri ucio no wa kuria Mwiki riu ri ndahingura kanitha ri itura riu ndioi ni ndageire na assistant pastor uria ndehokeire kanitha ucio niguo na ngimwira acarie horo nigetha riwe uri na kuria ndio ndari Limuru acarie horo tuhingure branch ya ndio twaruta kanitha Toro Station riu agicaria branch agicaria horo acaria horo riu ri bakiguana na landlord turirihaga 8,000 nowe akiuga ni 18 riu mbeca cio ni mundu mugi mbeca icio eni mbeca icio 5 ria kariha nyumba tondu ikaraga nyumba ya 5,000 na agagika shopping ya 5,000 tuikara more than 1 year turihaga 18,000 kanitha uramurihira nyumba ukamwikira shopping na murwaitha itu tugutongoria ukaigua biu kwina Ngai niwe ithu tutiramenya nionete Ngai ithu ni turona Ngai we nionire Ngai gwitukira ithui niguo to nyumba yake ni rihikaga bona arugo we nionete Ngai onete Ngai biu niguo gia kuria gikuo koguo ri ona ni akinyaga kanitha tene muno gutukira niguo thiini wakwa na mutumia ko tweje ni mundu wirutage mundu ma endete Ngai kwenda Ngai. Let me tell you, there are so many people in the church today matira tungatira Ngai to ni mendete Ngai niguo ni kiria marona hau niguo ni twatungata ku more than 1 year hindio ndari radio itagwo Shoro FM niguo yes twina Munyekithe Sonko twarehaga tabarĩra itagwo rĩrĩ Kenyo na Kenyo mutumio muthuri mwene nyumba ĩno rĩ kumbe amĩtuĩte kirabu mbere akĩnjigua akiuga nĩ egũcera kani athoma kwa mũbea rĩu niĩ ndathi ndakorire muthuri ũikarĩte hau akĩrũgama akiuga ni kuma rĩrĩa ndaneanire nyumba ĩno ndirĩ ndoka no nĩ njũĩ nĩ mũrĩ andũ a Ngai tũgakĩhũra hĩ tũrĩ andũ a Ngai tondu kuma riria ne agwetire ritwa ria muhunjia okire konyona ni nyonete Ngai tondu ni hota gukoma ni njui ni mahoya manyu na ni riu ria ngwenda nyumba no mutigucoka kundiha mbeca icio ni ngumurengera nuthu mwire tutwari nake hau ri akiuria nuthu ni mbeca cigana ni ungiatira ri ciga kiuga nuthu ya 8,000 kari mbeca cigana ugwika atia ndu no turoranire kurorana eni ungigimara asa ungigimara ri utungata-ini ri maundu mamwe ndio huthagia nuthu ya 8,000 kari mbeca cigana akiuga ni nake ni tukirorana nake riu ri ndakwirie ni kuri andu matari thoni ta ruithia aka ndari thoni nionekanirie kimakono ndamakire muno niu ri
nimendire kunginyira kunju ndeto icio tigana inacio ngumukuneka na horo cio githira nditaron kanitha ucio ndwarugamire tondu no igwa mithingiti miaga riu haria horu muno ni ati muhunjio uyu wakwa mukania mutigire nake mutigira ciana ni aremwo nginya ni kuriha nyumba na ni atigwo and I'm talking of a very dear brother, brother tuendete Ngai ucio aringirwo iringa riu rimwe ria kiurago ngiri iria urona ga 10 ni ciathie yes utungata ndwendaga urimu ucio utungata ni wendaga wihokeku wi iguru nona riu muhunjia ucio ri ni agitigwo na twana tunini ni angorire nikindirio ithe oka akeja enju na ngiona cweno ndagirehe bara no ndikugwetha ritwa riake no ni muhunjia watumire ndendire kumumena Ngai akirengania ndige kumumena no mwana niguo agekiheruga no ngimwira riu ri maundu maya me kuria maumite nuona riu maundu morekangwo ni ukuririkana twi nawe watwiraga turi he 18,000 yani kyo gwira kirumi kihana cira ona waikara no ugatuo gitiga kurekia riu ri mutumia waku ti muru we niwe wina thina tondu ukoretwo kirira Ngai nguru we muria nguru nikio rarirwo nguru niguo na kihinguka maitho riu ni kwanjia kuona na ne managerirwo riu atara mbeca icio ciothe ngimirania ndirenda undihe no ni Ngai twatungatagira so there are people in church today merugurwa itwiro no matimenyaga to meciragia ni gukunikana no uthi kuhunjia kundu Saimoi witwo ni mundu tondu mundu ucio ni ona wina undu uthi uhunjie warikia kuhunjia ri ni muhunjia andu aya ri matiagirwo makurathime auge mbeca icio atumirwo thimu-ini yake nigetha agutumire mundu ucio arakwira ate Yoranyita ashirika ya mero ona no wa mera to bless pastor to ne atuhujiria wega ndakienda rege marehe indo makunengere iria ingi to ni cia thimu ri we atumirwo amere arege kuheana namba yaku ucio ni mukora arenda niguo arengere haria ona ti kurenga ena guoya wake ni areciria ta mungicoka mwarie na shirika hena insecurity na ni kurigwo riu mundu tocio wagirirwo ekoguo we muhunjia ndwene turahunjaria hunjia angigwika uguo mbeca icio agutumira mucokerie tondu we ukuneagwo tiwe niguo you don't do like that kiria utatiaga gitigatwika giaku niguo yani ndungienda mundu ungi arathimwo ndungienda mundu ungi akorwe mwega niguo isi ndungithie mundu ndategaga thamaki thiini wa karai ni andu anini muno ehokeku na mbia very true very few na mbeca ni cionanagia ngoro ya mundu niguo kuri andu mugikarania nao ni ega muno no agia mbia ukamenya character yake ni iriku very true that's why within you what ungata kana thini wake ikore no nginya utweke approved na mbia no Julia tiriri bishop tari uri kuri gidio ya gugi frame gitiga korwo ki offensive kuri andu ndarigo ria gukiaria tondu ndahota gukiaria ringi mundu ecirie niwe nderekera unjire kana riri tari uri wewe bishop na ringi wina mushirika kanitha-ini mushirika ucio ri akorwo ni arabatara uteithio niguo njuke gwaku kanitha-ini ngwire atiriri cucu ri tondu ni arabatara uteithio ri ni ndakunengera ciringi 300 cucu ucio arihirwo nyumba na arihirwo ciana riu we in the process ya gwika undu ucio ri
uthio kirute wira uria urabataranagia wa cucu ucio waruta wira ucio ri utigie kindu ta 100 rimwe mbeca cio wagirwo gwika atia nacio we mandiko maguga to whom much is trusted much is expected kiria giothe Ngai atuheaga ri we are just a steward pure steward na nikio ndakwira kwihokeka kwa mbia ri Ngai ni agutwaraga kunene ungihokeka na mbia ni ndite thina muno ngihoka andu na ndakinyira handu ngiona andu tiehokeku omunthe na igikona mbia Simon ndingigukombera tondu tukuhitania hau we ni twahanana kaba nguhe tumanwo he kanitha ungi ndahingurite itanacokia kiugo kiu Captain Bwana Ikuru kuhingurite kanitha ci nyingi across the country taciga no ni nyingi ndanahingura nyingi imwe ngihingaga ni ona ha ngenda ndahingurite riu kanitha ucio ndahingura ri he mubaruya wokaga na no wahinguraga agekira ikero riu ni atukenagia muno nikio hagiuka hakihonoka mundu umwe wari huka na kiuga kanitha no wakwa ni ndiukaga no tondu wa wira ni cha wira wakwa ri tondu athia marigitia na Ikuru ri ni ari uka tene na gatiga gicunji giake riu gikimenya kanitha ni tondu gukombora twakomboraga muraithe witu uyu ri oka kuha macini ri oka nda kiukenene muno kahingura na agekira nyimbo njega muno cia guthathia Ngai brother wina kio riu na kio huka ri oka gahoya gatiga gicunji giake no ni ndire kindu ndakoraga riu niguo ndathire ngiburia atiriri tondu ugire ni uri ndeithagia kanithari kai guthiaga ati kawariganirwo niguo heire ruga akija guti hindi okaga akagutiga 2,000 kana 5,000 no ni cioyagwo njamba no yerehaga nacio andu ingi kiria wonaga magithamathama makanitha ndathamaga kanitha toti kwega ni kiria aronaga kiaga anyita riu ri ona wahunjia tondu Ngai niaroga ngoro citu no ngiaka gutuika delivered because kuhonoka ri ti gukinya niguo kuhonoka ni maita 5 kuringana na ni number 1 healing na ukahona meciria ngoro na mwiri tondu ngitungatira Ngai wi murwaru by healing I mean no ukoro we wounded ni woundetwo muno ni mukaguo uguthi kuhura atumia niguo ni woundetwo muno okuria umite ni athuri uguthi hingure kigongona wi murwaru riu utambite ku heal Ngai ndage kuteithia ku deliver because message yagirwo kuhonia andu no kono utwaraga injiri no aigua ne rimwe ne tamuraga ri tondu inachoma injiri inachoma ndio maana tunasema yende mbele no negicinaga ri ni agirwo kurehe healing agikorwo no waguire biashara ndwambite ku heal ni ukamece na miturire ya andu he mundu aje ndungituika failure thiini wa wira uria uraruta ucokeru tondu Bible niyo ihakuhi we Bible kambia kuhunjia no waguire kirathi ukigwa cukuru riu kiunjo kirio guthi kuhunjia ri ukwira andu githomo gitire bata ona ni ugwite kihiko-ini giaku gitire bata na niguo no nyita riu koguo you must heal because injiri ni holistic so healing number 1 number 2 ni kuhuruka rest niyo etagwo sabbath kuri andu ingi muno makuite mirigo Jesu arauga ukai kuri ni mukuite mirigo miritu nengo muheke huruko so kwi no ukue mirigo ya andu uthi ukahunjia wina mirigo ya so na ndwagirwo kugia na burden burden issue then unengeraga na by the way ungirora mundu muhunjia wothe wanagia na nguraro handu fulani ri message yake sana irengaga hau I'll surprise you ahunjia gyo muthi ri menda blood pressure mangethimwo matiuranitwo na blood pressure niguo ona to makuaga mirigo yao ya family ciao na magakua mirigo ya shirika niguo aingĩ bara need ku visit psychiatric tondu nginya mitwe ya utitiraini ni ukuigwa maundu maria mararia ngoroka rucini kuhingura TV uguo muhunjia wi gatu etitwo TV imwe National TV waigua kihunjio kiria arahunjio koria giko giki nikio ahunjia ri na TV ni ahunjirie ki ndenda kwaria uhoro wa kuharuruka
kuharuruka ureza kayo harurukire kuharuruka ni ki niwe handu iguru ugekora withi kou nikwo kuharuruka mundu ucio aravuga atia yani kamera fubaku thakare muti iguru na nduri ndari na message na nduri marorete mundu ucio ri na ni mutu utari mwega na ka frame pio na nguthi na ko ndwe andu meciragia ati hindi ria wahunjio kinegendaga wina anointing niguo ukiguthaga those are spiritual gymnastic niguo Simon ndirenda gukwariria uhoro wa kuharuruka ni ki niwe handu iguru muno ugekora withi ukaringa thi hageruka mundu kau ni kuharuruka ugakuharuruka haleluya niwe Simon tukihunjiria andu ni kuri andu agigutukira very true kwa andu atureta emergency ndugeciria ati no mabanga bangi oguo aguthikiriria oguo kaigwa hatire na wira tau ndrona nyimbo ria magarurire nyimbo agarumona tutiramenya kiria turaina by the way na beat iria marekira ri ukaigua onawe ni irakuoya ukaigua ni uracienda no ginya we must put our socks very true another thing re umenye ginya kuri ona hunje Gen Z and ni mekite a lot of research ya maundu mothe riu ugithi kumwira kaundu ri ugithikiriria mundu tucio urario uguo ri ndari na topic na ni akunogirie haya riu ri nona ni kuhona na kuhuruka niguo then number 3 ni gutwika delivered gukurwo niguo takarati okay ungitema muti wa munywa mai ni ucoka ugathunduka ahonoke ingitia kure gukurwo kwi maundu because riria Jesu agoka ri agaceria mundu wina kiugo ti mundu handitwo gikoini you must be free like a molecule then ohonokio kuhonoka riri ni kutwika redeemed ni kurihirwo mashira mashira macio magakanjwo. The last one is cancelling of your debt. Kukajirwo mathire nduri ngombo. That's why you cannot serve God wina thire tondu twikaga ngombo ya undu ucio kombete. You know Timothy 1 Timothy 6:6 kuyamurira Ngai na kuigana ne kiria ni wina kio ni utonga munene. A servant of God ndwagirirwo gukorwo wihokete mathire. Should live by faith. Okay. Na wigano ne kiria wina kio. Otherwise waga kweka uguo ni ukugia tamana indo ciene. Ni he muthuri ngukora ngaigua tha nyingi muno. Muthuri ucio araikara kwa mwari. Onokoro ndiakorire my father. Ni ndaiguire ruo ndona muthuri ucio uria araikara. Na muka akaigirira muthuri ucio ni makomaga na mwari. Na muthuri araikara kwa mwari niki? Ni kwaga namna. Ni mukeku. Mukeho na ndange muhe gya kuria riu ni mwari akona mutheni agukua kamoka maikare nake na mwari ndai no hoti ira ndarorire ugu ngioa muthuri ucio ngimuthaitha ngimwira he muthuri uyu ndimurihire nyumba mucaragirie gya kuria muthuri ucio ndamurihire nyumba na tigwitia by the grace of God Ngai akihio hoti ngimurihira ndamurihira ari muthuri ucio ni athire kung'ana akira landlord guku ndirarutirwo ndirareirwo ne Bishop Shamo ndirerorera na araruta giconoko-ini kia muiritu wako guikaraga kuo. Landlord ahuriire thimu akinjira Bishop ndukanarihire muthuri uringi aikare goko gwakwa nginya Jesu akamugira nyanjira ruo ruria hitukithirio ne muka ndaramurugereire na muka ni wa githomo na gitambaya. What? Ni mutongoria wa atumia. Simon ongekona mutumia wothe ni ohuo gitambaya tikiremba ni ohuo gitambaya gyo tongoria na ni wewe muthuri wake ngugatia ni ogwati ni ogwati ucio ndange gwathikira. What? No Simon twariema because we must face the reality. Ni wega kwariema he muthuri ndirerire we UK ni andu ndwaranite nao
mamu wao ri ni akoretwe bedridden na mamu wao ri wona ni aramathaitha mamu ohore the mother is over 90 years ne mamu ohore riu ri muyitu gwatuika nyina acokio guku ri ni ararega arauga mami nduri kundu rathie ni upus we mutumia ucio wake muhane kimya kio they don't see how expensive it gonna be no na kiringi kurehe mwiri gukira mundu muoyo acoke bururi wao you know people don't see this you see this na niwe gako face reality no goria tarire bishop tondu ndanona scenario cigana onari taru he murata wakwa wiho utananjuria ri ndikariganirwo ri please na tigotinia gukwirago no nginya twiri anduma don't invest na mukaguo okay wiriganirwo umutithike muno na ni kumwenda arume ni gutwikaga tondu arume tutikoragwo na reverse gear atumia ne mari reverse gear mundurume he kundu atangiiganira saimo witu mukaguo god forbid ona mugigakinya handu mugitanie he meciye tano angeiganira endo ngeiganira iriku number 1 kwao no wathie kwa mamu wao na iganire wendo ngeiganira kwanyu ona ni kuriu I'm trying to personify na ndukarakare tondu andu atira twire mukaguo no athie kwa mwari na iganire very true weno iganire weno ni ukuhuru no iganire ndungiganira muka na rathie kwa mwari na ni ahikanitie na kaiganira athie kwa murio na iganire athie kwa muru wa nyina na iganire athie kwa mundurume ungi muguruki wa muhikia utaina thina na iganire yewena kuguo no iganire we mundurume akire wa Ngai na riwa ndikaniro no rito wondo ucio we ndungeigan kunjuragia gukuragia tiriri na hekiuria gukuritie mbere yukunjokeria cicieri iki nakio ni riri muhunjia wa cokeria haya giki gukuragia tiriri taru ri ni witikitie taru tuge riria ukoraga ringi taru muciari to cio tuge ni mukuru ni akinyitie miaka 90 kana igana ciana ciake no cimuhe gutura gukora muno ti gukua ringi mutumia ucio ni mukuru ni murwaru ni arathinika ni aragiika do you think ciana ni possible na ni rona tari advisable ringi taru ria ukoraga ringi mutumia to cio ni ena miaka 95 taru mutumia ucio rai na miaka 97 ndirakwira na agadiu ni kiarekite mwena umwe na ni gukwira ciana ciake ni iriku ni gucimenya no mutumia ucio ni arathinikaga muno no ruwa na Ngai ndukoe mami. What do you think about that? Miana herere muciana ni ciagirirwo kuhora mamu wao cietekire nake ucio mamu wao kana itheri ni agirirwo okay mundu no kodega yage muoyo ri mundu ni agwetaga ndukana tigire ciana icio bara aikonu wendete ciana cia kukugweta kuga ni noru tiguge thinju ukagweta ukauga atiriri ngari ino ri ngani atoni endete ngari ni ari twarithagia niguo no menya no amuhe kugweta ni kindu kiega niguo na uhoro uyu wa ma succession urehagira andu thina nona tau he family njui marihirwo mugunda ni Keneha tondu haria mugunda wao ri no wagera bara milioni 30 ikeni hamwe kumutigiuke mugere witu hau haitu reke ngwire marihwo mbeca icio ri ciana icio family ri ni ithathatu kana ni ithathatu uria munini agekungia wara mbeca cingirire account yake agituika niwe administrator ayo thia kimagutha ngiri mita agicoka giakira nyina ni atete gitarania koko na ndaramenya akirwo kana ne niki kiahuthika ichingi ciothe ni ciake wakire no riu ciana icio ni cianjuritie kana mambeke cira ndathikiriria ri airitu amwe ni ahiku na nie ndama device matigane naguo mugunda woga indo ciragirwo indo ciragirwo niguo na kiriwe tuiria andu macira-ini riu no wana mundu aguthagwo ukaga kumenya ni atia ungigwa ndamerire itikirai tondu na ni kuri maimagwo inyui mutikite ni mukehera guku itikirai mutikende guikia gikuo ndahi na kugira kiu ucio akoroka areciria ni gia keri ni akaina rwimbo aika
Neguo. Niĩ Simon tũtingĩcirĩra tĩri nawe. Tũgũtirĩra tu tĩri wakwa no ti wa Ngai. He mutumia taru weri. Nĩ thĩ ndũrĩ na mutumia. Mutumia kwao rĩ makorwo nĩ marendia mũgũnda. We nawe wĩ broker ya mĩgũnda. Ũthiĩ wendie no matunye. Rĩu andũ nĩ mĩkora, andũ aingĩ nĩ mĩkora. Rĩu raini ta icio wagĩrĩirwo kwehera. Ũndũ ũcio no na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ gĩkũrũ ngĩona pastor akinya level akwĩre nĩ are nĩ atuĩka broker. Nĩ ũkũmwĩhoka mũno. Nĩ ũkũmwĩhoka mũno nĩ taitũ. Atĩ no menye tarĩu ona kĩũria gĩkĩ wanjũria rĩ mũndũ ũyũ akĩnengere ũyũ aramũnengetwo nĩ pastor nĩguo no igua nĩ mũndũ ũtarĩ delivered nĩ mũndũ thĩinĩ wake ena tamaa ĩyo nĩ tamaa na wĩtĩkie kana ũrege gũtira makania kana wĩ pastor kana wĩna maguta icio nĩ ũkarĩha for real icio nĩ ũkarĩha mũndũ ũrĩa wothe wonaga indo na njĩra ya werere Gĩkũyũ augire inoragia itina rĩmwe nĩguo ndũkagĩa na stability nayo ngware otoria komagĩrĩria matumbĩ Jeremia nĩ wakĩmũhingĩria mabataro make marĩa it doesn't matter give it all neana kĩu gĩothe nĩguo kĩu na nĩkĩo ndakũhe rũgano rũrĩa rwa mũthuri ũrĩa ndakwĩra ndarĩkia kũrĩha niĩ mbeca ciakwa nĩ ciacokirio na mũthuri ũcio akĩnjehereria mũrigo ũcio tondũ wĩra wa Ngai ndwagaga nyũngũ ya Ngai ndĩaga mũteng'ũri ũngĩgetũma uge nĩwe ũrenda atĩ tondũ aigua bishop nĩ areheire nawe ũkarĩhire mũthuri na kũu ũkuua mĩrigo yene atĩ wanjĩra ũngĩigua pastor he mũthuri ndaiguire akiuga niĩ ona wĩna kũu ũngĩenda kũgũra mũgũnda niĩ nĩwe ndĩ mũtungatĩri ndĩ ndungata ya Ngai ndingĩrĩa kĩndũ gĩaku ngũrĩra thimũ rĩu tiga mĩgũnda ũngĩgathiĩ ũthoni kũndũ mũthogorane na andũ arĩa mũrathogorana wĩigue magweta marĩtwa ma Bibilia Deborah mũcokia wa ngatho nĩ Zebadia ndũgecire wĩ kwa Ngai nake ũrĩa ũkũrehe ndũmĩrĩri Zedekia wake na Mikaya wa Imura nĩwe na Naomi nĩ ũrathambania moko ndũgecire wĩ kwa Ngai Simon ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore andũ mena nguo ndaihu cia ndebangu cia ndebangu na nguo icio nĩ igĩthĩte andũ aingĩ mũno na they are brainwashed by men arũme marenda gũcontrol acontrol mũka na control atumia angĩ let me tell you atumia nĩ meumba nguo icio ti kũhonoka mahonokete very true nĩ thĩna nũngĩgathiĩ itũũra ũkore andũ agĩthemba ta kĩu oko Twitchcraft kũrĩ ũmenye kwĩna ũkĩa mũnene mũno na ndũkaga kuona ndigiri cia gũtaha maĩ atĩ ngoro Twitchcraft kwĩna ũkĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo tono ndũ mabundithĩtio kĩhunjio ndũngĩaria mbere ya arũme no nĩo maikaragĩra arũme ao ũngĩbuata wega nĩo maikaragĩra na nĩo matwaraga arũme kwa huko na rĩrĩ na andũ me ngoro njũru mũndũ ũbundithĩtio ũthingu nĩ kuoha gĩtambaya njuĩrĩ ndĩkonekane nginya magũrũ matikonekane kũhonoka ti nguo na rĩrĩa riothe why do we put ciana uniform twĩkĩraga ciana uniform nĩkĩ na no mathome na nguo cia mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũmaiganania toma control yes so whenever you see those kind of attires is a spirit of control yani we shukuru control kabe mo pusi wa muthemba ũrĩkũ ũkontrolwo nĩ mwarimũ wĩkĩrĩte uniform ona njera no gwĩkĩragwo uniform na njera nĩ gwĩkĩra ũmenye already wĩ njera ucoke atĩrĩu nĩ wahonoka ũkeragwo nginya nguo nginya specifically ndigatumwo nĩ andũ ũguo he mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte marangi nĩ ũkwĩrwo wĩkĩre rĩu ha mũndũ ũrĩa wĩrĩtwo nĩwe ũrĩ gatarĩ ũkora ũcio nĩwe ũrĩrehaga tondũ nowe ũngĩtuma ndĩngĩtumwo nĩ mũndũ ũngĩ nanga rĩu ko nĩ rĩrĩa ndarĩ mũkora ma bishop nĩ rĩu nĩ ingĩamba it is very bad na niĩ ruo rũrĩa njiguaga rĩ nĩ tondũ andũ arĩa mahenagio rĩ nĩ amanyina maitũ nĩ andũ aya akũrũ tũngĩagetha mũnabii ndĩmwĩrĩanĩrĩre auge nguo ciothe cia kũrinwo cirĩtumagĩrwo handũ hana njoke njethe bundi nĩ roho ũrauga njethe mabundi mau nĩ roho ũrauga na watumithĩria handũ hangĩ tũtirĩ ngwatanĩro rĩu anginya tene atĩ tarĩu we wĩ bishop wa kanitha nĩ ndoka kwĩre bishop nĩ ndakũnengera 10,000 ndũkĩmenye ndenda kũhikia kairĩtu karĩa we nawe ũgoka kuga nĩ ũrarotire ndĩrona Simon hikĩtie this is a spirit of control okay na ngwĩraga kaingĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ ona mwĩna igongona pastor akinya ndũgecirie nĩ Ngai wakinya that's a human being
na Ngai nĩ gũcagũra akabeva mũndũ ũcio Simon gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai tũhunjagie na twaragie ũguo twaragia ti ithuĩ perfect Ngai no ahũthĩre nginya ndigiri nĩma na niĩ rĩ I don't respect people kwanza ingĩigua mũndũ ena title menyaga ũcio nĩ thĩna enaguo niĩ ndara mũndũ wa mbere kũndathĩra rĩ the first person gũtuĩka mũnabii kũrĩ niĩ mũndũ wacurĩtie ciĩtagwo kĩ matũ atemetwo matũ arĩ mũthigari wa kwa nyamũ niwe wandathĩire kĩama kĩa mbere akĩnjĩra we nĩ ũkagĩa mũciĩ tũkoretwo handũ family yo mathĩnjĩte ndũĩ nĩ ngwĩra nĩ ndutĩtwo kũrehuta mũthanga wa kĩoro mĩaka 40 ndarutaga wĩra wa house boy Naivasha makĩya nyamũ ciĩtagwo kongoni makĩrĩa rĩu niĩ ndahonokeire ndirĩaga nyama ngĩtigĩrwo mũciĩ ũcio magĩkuo magĩthiĩ gũtuĩrwo tondũ we ndwarĩaga niĩ ndiarĩaga ndakĩrogetwo ndagĩathĩrĩirio na ndarĩa ngatonda mwĩrĩ koguo kĩndũ gĩothe protein ndiarĩaga mũthĩ ndonjĩrĩ ũkangũrĩra kanyama rĩ ũrathiĩ kũngũrĩra tũgũthiĩ rĩu mũthigari ũcio nĩ andathĩire akijira gũkũ nĩ gwaku hiyo bomba ni yako na kama hata itakuwa yako utakuwa umuthi kainjikaraga ko de Naivasha na yo waku ure wandathire miaka 40 years ago ndiraririkanire muthenya ungi mwanake twakoragwo nake etagwo Meja na rĩu twĩroragira mũno Meja nĩ mũjaruo no ikaraga Homa Bay County mwari wa nyina etagwo Achieng nĩ manager wa ndege kũrĩa Dubai rĩu twarutaga wĩra nao kũndũ gwetagwo Rwera nĩ twamageithia tondũ nĩ mafani maitũ na Meja aragia Gĩkũyũ gũtũraria nawe rĩu aradirikania gakari twathiaga nako kũhunjia kamismo mini twakinya kĩrĩma-inĩ gakũgatinga ngamwĩra shuka shikiria weka mawe nduka mawe ũguo weka mawe ti hĩndĩ ya mbia Meja nĩ ekĩrĩte gatirĩra ngari yarĩ CH KCH kire ngari njerũ tukire gaidi ni tene iri ya tene yari CH yes ni manamba maria yari ngari ya tene yo Morris Maina ukuona Ngai arogo nĩ tuvete kũraihu nĩguo no kwĩhokeka Ngai nĩ arĩhaga kwĩhokeka nona ona to pastor cio ati ni ona ngirigana rimwe ni ehiuheria mundu wothe wi kanitha-ini na ti mwĩhoke kuigana kwa igana utalipa Kayanania na Safira moragwo niki actually ona na Safira oragithirio ni murume ni gwĩtĩkĩra ma discuss ũhoro wa finances ndangi korwo ni amuspeire ndamwirire ri Safira ngegwire ni ndioi cio ni ndeto cia muthee makuire na mũticakayo so wĩhokeku Ngai nĩ aroraga mũno thĩinĩ wa ũtungata na waga kwĩhokeka nginya ciana ciaku nĩ ikagũthwo that's why you see ciana cia anabii rĩrĩa ciathire gũcaria nyeni you know tondũ before ciana icio cithi anabii mathi magethe mone nyũngũ ena roho wa gĩkuo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Mũsafira mũtumia wa korirwo ngombo ciana ciake ci ngombo mũndũ wa Ngai atonya aroka gwĩtia mũgate you know ndokire tu ene haũrĩa okire mũciĩ wa mũtumia wa ndigwa mũthuri wake arĩ wa thirito ya anabii na gũkĩgĩa revival koguo ũhoro ũyũ tũrarutana rĩ twatuĩke hokeku rĩ nginya ciana citũ nĩ ikarĩra the Bible says in Psalms ati ũrĩa ũhandaga na maithori akagetha na ndũhiũ ũgĩthiĩ haha Mombatha he handũ hetagwo Rabai hakĩtwo kanitha mũnene mũno na wakirwo nĩ Dr. Craft those missionary arĩa mokire gũkũ makĩima angĩ makĩrĩo nĩ hiti angĩ makĩrĩo nĩ mĩrũthi matiga maka kĩgongona kĩu ciana cia njiaro ciao nĩ ciũkaga every year kurehe iheo kuona na kurehe iheo na no marĩagĩra maũndũ macio nĩ marĩagĩra koguo kwĩ mũndũ wahandire akĩhanda na maithori nĩguo rĩrĩa tũratungatĩra Ngai nĩ tũtige kũrĩra Ngai ng'ũrũ nĩguo tondũ Ngai nĩ arĩhaga Romans 8 rauga mũndũ kĩrĩa handaga nĩkĩo kagetha kĩrĩa gĩothe kĩroka thĩinĩ waku mũndũ agakwĩhokera mũhothi agakwĩhokera tithe no we ndũraruta ũrĩa kwagĩrĩire okay nĩ ũkarĩha
na nikio wonaga andũ amwe marĩkagĩrĩria nduonaga andũ angĩ ũkarigwo what went wrong tau mũhunjia ĩ na mũhunjia ũcio nĩ atũmire make mũno nĩguo endirie mũgũnda wa Ngai akĩingata andũ ao kĩone mbere mũno nikio ndĩrakwĩrwo kĩndiri na mũhunjia ũkoragwo ũmenye amba weherie taitũ ũmenye ũrandiri nau rĩu nĩ eciria toĩ na akauga gũtirĩ kĩrumi arĩkia kwendia rĩ nĩ athire akĩgũra kũndũ agĩaka mĩaka twendie gĩthira rĩ nĩ akorirwo akĩrwo haha rĩ wendeirio nĩ broker mwene nĩ arenda magĩtwarana igoti-inĩ nĩ atunyirwo rĩu mũhunjia ũcio ndangĩhunjia rĩngĩ nĩ aninwo biũ kĩambĩrĩria atigio rĩu eka atĩ agũtunya mũgũnda ũyũ tondũ rĩu nĩ athiĩ cira rĩ nĩ ahotwo na atunywo rĩu rĩ nĩ mũhoi wa toro ũcio rĩu no ahunjie anything angĩhota kũhunjia so ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ let us be careful ti ũrĩa wambĩrĩirie kũmakanagia nĩ ũrĩa ũkũrĩkia very true nona na nĩkĩo ndwagĩrĩirwo gũtungata Ngai wĩna ũkora tondũ Ngai ndahana Saitani ihi Ngai nĩ slow to anger nĩ agũkiragĩrĩria tu ũkona maũndũ ta memega so there are people who have suffered I was actually remembering the other day mũirĩtu baba warĩ pastor na arĩkia gũkua na pastor ũcio arĩkĩrĩirie gũthiĩ India nĩ ma complication ithe akua rĩ atigire mathĩna maingĩ mũno gwĩ ciana ici kĩanjĩrĩria macira na nĩguo nĩ ciana cia mũhunjia ona maandĩko maugaga mũciari ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa ũtigaga ũgai kũrĩ ciana cia ciana ciake mũciari ũrĩa mwega rĩu rĩrĩa tũĩ gũkũ thĩ whether you are a pastor or not a pastor nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gwĩka maũndũ mega indo ici itikanagĩrwo nanyita kĩrĩa gĩothe tũthũkũmĩte gĩa ciana citũ tondũ nĩ ciana citũ tũkanengere itikanarĩhio tondũ Bible ĩrauga atĩrĩrĩ within our Proverbs chapter 6 verse 31 and 32 mũici anyitwo arĩhaga maita mũgwanja gwata family yake kũnyitwo mĩgwate your children will become captives ũgakoraga gũtirĩ ũratherema nĩ mahingũrĩrwo njĩra cia gũthiĩ kũndũ this way we must ask ourselves Isaiah 51 twĩria kĩhumo nĩ foundation irĩkũ mwaigĩirwo what foundation kũrĩ andũ manathiĩ makona mĩeke mageciria nĩ mekũhenia andũ mahingũre mĩciĩ ciana cia ndigwa no marahingũra nĩgetha mahote kuona faida very true ti kolo menayo mathĩna maya mothe ma ciana ici icokaga kũrĩ ahunjia aya ukona kĩiko gĩaku nĩ kĩagwa ciana ciaku gũtirwo athwega incidentally let me surprise you nĩ ciana nini mũno cia hunjia cithiaga wega tatuĩria wega nĩ maũndũ marĩa aneka well Saitani nĩ arĩ bara na kĩhunjio koguo sometimes ikoragwo spiritual warfare toka tukidiscussaga na mutumia wakwa na nĩ ndona nĩma my own son atirĩrĩirwo nĩ mahoya nĩahĩtũkĩire bara nyingĩ mũno nĩguo ageka maũndũ mũgarũ no ũrĩa ithuĩ tũngĩka tũkamaka my own son ati ona thiĩ mendiko gũcekwo onake nĩ arenda out kaneza wa dikane no nogo akona ũndũ ũcio nĩ wa gũcelebrate Ngai and rĩrĩa Ngai arahingũrire njĩra ithuĩ nĩ tũraiguire twahurũka Ngai nĩ ahurũkagia andungata ciake he maũndũ tũtangĩepuka no tũhĩtũkĩrio werũ-inĩ no werũ ndũtũragwo no ndũngĩtũra werũ-inĩ the rest of your life because kũhonoka ti mwate na thiage nĩ kũrĩ bara nĩ kũrĩ challenges tarĩu maũndũ ma twanjĩrĩria namo atĩ wewe mũtungatĩri ũkahingũrĩra mũkaguo ũtungata handũ hangĩ na wewe haha hena disconnect nene mũno ĩkũgĩa ũtũũro-inĩ wanyu nĩguo tondũ even your children what are you teaching your children rĩu tiga andũ angĩ makoya ũhoro wa Ngai na itherũ they will not take you seriously very true
What about riria ciana irakuona we wi papa na mamie haha? They admire that. Yes, they will admire that. Nona? Ndio kuko maundu do see ne turona rucio rwitu rugakorwo hanate. Ndengia na kiria turona umuthi. Because mundu mukoroku ndahonaga no mundu muhotu ni ahonaga. You cannot serve God when you are greedy. The spirit of greed must be dealt with. Okay? Ndia kwira andu mathire magithie mucio wa Ithiramu ni Peter na Mathayo na Juma. Mathie magikora Ithiramu acio kwina pilau no itirario. Niguo. Uyo kiuria we unaitwa nani? Unaitwa alhamdulillah. Na kevita magicenjia maritwa mao nigetha ati metikireke kundu kuriku. Peter agikiuga etagwo Abdalla. Naitwa Abdalla Kader. Umwe tu nowe waugire ni Mukristo. Mimi ni Mkristiano na. Ndio gituka tunaswali kwa hivi atuli saidi. Atuli. Oya kiheo. Ila huyu Mkristo atakula. When do you mahotoguo urahitha identity yaku niki? Niguo. Ni undu wa riri, ni undu wa gukoroka irio cia muthenya umwe. Ngaragu ya muthenya umwe ndigikuraga. Ni kuri ituri ukari kahituka. Saimo ingikara thi ngwana raicire kuria tuhitukitheirio ni Ngai as a family. Ni undu wa tungata no umene kuhunjia gutire faida ni hathara theri. Igana kwa igana. Total loss. Toro kwa ginya andu aria urafatithia na aria urahunjia no magicoka makugaruruka. Ni miuku ni andu matangi guteithia. Onyita niguo nikio Petro ri maraturana na Jesu akarizo. That's why Isaiah 1:18 says, come let us reason together. Very true. Ndukana kinye handu utuike muguruki. Reason. What is the reason? Ne gwiciria ndirateithika naki. Petro akiuria Jesu. Petro akiuria Jesu ati ithuiri hendu ni riria Jesu arikia kumahe uhoro. Nyoni ne ire itara cia guikara. Mbwene ire imamo. No muru wa mundu ndari andu agikobia rubaru. Petro kuria atiriri gathuri gaka. Tondu twatura tukurumagirira ari. Tukateithika naki. That's Petro reason. Ni andu ke mareciria ari kano. No Petro ni ari. Ari mugi. Ni Petro kwa sare na family. Ni kuonona company yetagwo Zebedee Fishing Company Limited. Ma join. Niguo. Arorire rabia ke muria ni hakwa kiumbere. Gateithika atia to ndatura ngurumagirira. Ndikaga kuragia mura mundu. Ask yourself that. Jesu amurorire akimwira uri utigite mawira make. Akarihwo maita igana rimwe guku thi 100-fold na muico muoyo wa tene na tene. Uguo uhoro wa Ngai no uhoro wa gutungata to muoyo tu guku thi. Petro matiarehirwo bishop. Ni marehirwo guku thi. Marehirwo na njira riku. Ona mora kuori uhoro tuhunjagia ni undu wao. No matiateithiki. Family cio ne ciateithikire. There is no way. Ngai tumuria nguru. No ni ndenda ndeithike tondu ni ndagithie. They laid the foundation. Taruona kihigi kiari hukari. Ni kihigi kiari hukari akuita migate tano. Na thamaki igiri. Itikio getumire Jesu ahoa andu 5,000 makihona. Wenda kunjira kihigi guo no ko Bible ndari cigatigirwo guo. Kio gitigwo. Uturo wakio wagicenjirie. No kinya uturo wa kihigi ucenjie. So encounter yaku na Ngai, if you have a proper encounter, no ginya gucenjerie muturire. Niguo. Ona Juthufu. Typical example. Ali mucongi wa mbara wa mbao. Etikira gukua ihuri tari riake agituika ithe mureri. Jesu agiciarwo haria muharate-ini no igwe kinya matingiavondire kuriha mukawa 5-star hotel Jesu kana maternity mathie aciarirwo muharate-ini wa ng'ombe. The magician, the wise man, by the mokire na andu aya metagwo the midnight ruciaro rwa Ketura na Abrahamu. No Abrahamu ari na katatu, Sara, Hagari na Ketura. Niwe yari na niona ni akamnishipati nire mokire na maguta manungi na dhahabu ciana irwo ciana irwo baba wa Jesu magituika international tourists. Ugo na muraika akiuga ana matiatoka. Yes, atogoro. Ni kuguri genuinely serving God, you benefit. Very true. Na o benefit taga ginya ngoma karakara.
That's why ndakwirire ukamenyaga hindi ciothe Ezekiel 11 ati ni kuri tuthuri tukui tuikaraga ngiti-ini tuthugundaga maundu moru tugaga ndugaka niguo na nikio nyanjiririe na my own testimony ati ni ndanjia kuhunjia uhoro wa njira ya utharia ndirari uhoro wa kigongona gigwitu ndiri ndakigwithia no nginya gikwa wanoro ndungithi kuhunjia uhoro wa njohi na konyine kunyuagwo njohi do what you have kigongona kio abokimomore what you have not overcome you have no authority over. Saimo witu ndungithi kuhunjia uhoro wa gutonga na wi mukonoi nigo guconora niguo. Okay, very true. If kuri mo ndathomire ria ndikitwo kabango ngoro ndi ngui hinju yururaga ina wiathi gukira ngoro ndi ngui noru na ni njohe na nima. I would rather be a hungry dog that learns with the freedom than being a fat dog that is chained. in the same book, being a chihuahua. That's chihuahua. In the same book ndathomire ikiuga atiriri na ti Bible ni buku ati mundu tari wauma kwao ndage ku advice mundu ura advice yate akwirage uria guthiagwo niguo kumenya njira ni kugera nduru wakora ati mundu nduru wahikania na ni uratara riu nie nyonaga ndake makihunjia na ti uru anake kuhunjia ahunjitie na miaki ngamenya uyu ri ni uri hikania ari ona uri utige waruma na ngui rucini ye bwana ke orage oro kadibo kuaga serious ke kwire tondu bijobu ni nginya riru ni ringiikaritie nginya ringi ni ukoragwo na mudi njega nginya ya mahoya ugakora within no minute uraigwa nginya ndungenda kuga kiria na rikio wi mundu rume muge ni wagirwo kugiaga keheri-ini oko ndukwota gwaka thingira akakanyumba ugaga kani ka mahoya ora muthuri uranjiri atiri hoya ati angikorwo ngai ati ora ngai agikorwo na ngai ni akiragira na biri wewe Simon ngai agikuhe tu indo ri eno ne buthindire uga ugiko ngai akuhe tu indo neno ruma kwa bijobu ngai akuhe tu indo utiga gwaka thingira gia miciiri no ti kuhikania maita mengi ndukahikanie no miciiri no gukwarehe thina ngahiuka haria uhane politician ukahiuka haria ukamba gwiciria ngai akurathima Simon witu igatobori niguo ona ko tutiri kuheaga mbeca we muthuri ukona tugitanuka stress igaguthira niguo tondu njira imwe ya kuraga muthee narua ni kumwakira nyumba umwikirire flat screen eroragire nyamu aikaraga agithitukaga na tijio we mundu wakinyete rumia kere twinayo ni ku avoid guthikagiriria news no nyita ku avoid ukarega maundu moru miakere ndinayo na no njiri andu aria turi arika rimwe guthi na iguru ti miaka ya guthikiria ma stress ni miaka ya kweheraga ugathike heri-ini we umenye atumia na ciana ni megaire ni moi guthi swimming pool ni moi guthi keno ithu tuthiago tiga mathiko na kiria na ne machaka twireka guthi muthuri murata witu ahuruka riu turakebanga kuria tukumuthika nyina wa muka ni atonyire niguo agikarira giti nyina wa muka agikarira giti arahihia ta munyi hende yo aikarire giti aketuria athuri muriega turiega ngora kumuria atiriri niguo ndume ya kuhithio ngikua ri yagirwo guthi guoko muthuri mwe akiuga cokagirio mwene kimera basi nara ya kuhithio ni twarumwo na tuonio uyu arari kwa kuhithio mudrume ugiikara gwiciria uraikara ku witau dear Lord arume he muthuri we hoi ndaga kinjigume muthuri ucio ri na reke ngwire arume uguo rauga ciana ciake ni ciathire ruraya ri mwiritu wake agita nyina athia muikaragire na ciana muthuri uyu tondu ni gukombora makomborete kuria marikana na mukari na mukani tawe urari breadwinner tondu ona kaingi no amenya mbeca igitumwo ni ciana citumagirwo mutumia riu kuria maikaraga nyumba iria maikaraga handu monete town compound taga 4 bedroom ga 3 bedroom ri muthuri ni ari ikara nyumba we ika muthuri ucio arathamire broti ka bed sitter na ni muthuri wa over 70 years how do you think about that Simon gwira gatiriri mukaguo ndange gukuira kioneki kiria wina kio agukuagira ihu na wathakaga gukuira riene
tondu etagwo maitå Kai. na no agåtiga matawa-inä ta wa roti Riu hau Bishop. tondå we ti mwĩte we nĩwe wĩte ona thĩinĩ wa kanitha ũgĩtungata ũkamenyaga mũtirĩ hamwe hihi we nĩwe tondũ kanitha ũcio ũngĩaga gũkorwo ndũrĩ baida ũrarehe nĩ ũkũigua mbara Nĩguo. no ũngĩkorwo wĩna baida ũrarehe nĩ ũgũsupportwo mũno nĩ mũtumia because a woman always celebrate a hero so that because you are not a hero nĩ ũgũtũngana koguo mbara nyingĩ iria athuri matũnganaga nacio because you have demonstrated you are weak na ingĩ ũkuona nginya Ayubu ihĩtia inene mũno ekire mbere ya mũka nĩ gwĩthũa ndũkanethũe mbere ya mũkaguo nĩkĩo arerwo ruma Ngai mũka akĩaga hope nake rĩu Ayubu aramwĩra ũkũria ta akarĩ angĩ so onania mũtumia waku you are always a hero Rĩu mũthuri ta ũcio Bishop rĩu rä må ndå akagä na mä tä ä rä atuä na å korwo å rä aga he handå hakinyaga ta rä u å kä cemania må ndå rå me må thuri wa mä aka 60 na nä gwaka raka rä ndå kuona må ndå må kä gu å raka ĩkaikarwo nä nyå mba nyå mba å raka nyå mba ya ngoroba wä na mä aka 60 na wä na mbia rä a ndågake tiga gå tirwo gä aka harä må rå haha må thuri he må thuri å rarutirwo gwake nä anake maramwakä ra nyå mba ä na icicio o ahätå ka å guo akeyona no menya rĩngĩ nũi akeyona ũguo akamaka ndutai gũkũ akamaka ne gwĩkĩrĩra thoguo TV ndũgecirie nĩ matukũ ramũhe ekuona thia nĩ yanyitwo na nĩ nyamũ itiĩkaga ndurama amake akue saimo wona mũrũthi ũkĩũraga thwariga ti drama nĩ reality ndũgecirie nĩ movie cirathaka mũthuri agathitũka ũcio nĩ egũkua nyamũ cithakaga movie yes cithakaga movie andũ nĩo makona movie wona Gachagua TV-inĩ akĩruma Ruto tiga ũkuo ũndũ ũcio seriously nĩ drama no wĩkore mũthenya ũmwe manyitanĩte ũguo makegeithia very true kaũndũ kahũthũ mũno wĩna we ũkuĩtwo ũguo mero nĩtũkuagwo wana mũno ndũkanagerio na hanini gũthikĩrĩria andũ a ciaca nĩ movie makoragwo nayo makorwo makĩoya tũ clip twa gũthondeka movie wanyita koguo rĩ ndenda kwarĩria athuri tiga gũtuĩka hinga nĩguo tiga kũrũmĩrĩra andũ matarĩ na kĩrĩra kĩega atĩ anga rĩu ũkombane nĩguo tondũ gacĩra gaka nĩ gacĩra kahingũkĩte kanyoroku mũno wathiĩ kũmbana na nginya ndũrĩ kĩndũ nanyita mũka mũkũrũ acokagĩrwo na maithori menyere mũkaguo ta kĩũma kĩa ritho no ũkĩmũmenyagĩrĩra rĩ reke ndakone njegeke nĩguo ndakone kĩ njegeke nĩ ũrĩ kwanyu okorwo mũkaguo arakwĩra mathĩna makwa nyura kwanyu kũhana ona oke nĩ arĩ kwao na ndũkana discuss mathĩna maku makwanyu na mũkaguo ti mwarĩ wa nyũkwa na ti nyũkwa ndangĩkũiguĩra tha tuko pamoja ndangĩkũiguĩra tha ona hanini ona Adamu arareherwo itunda akarĩa agacoka akahe mũrũme we ũtekũreherwo itunda ũkũreherwo na ũrĩe na hirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ atĩ Adamu akĩhetwo nĩ mũndũrũme ũngĩ ngwatanĩro yake mũne na agĩgatwarĩra mũrũme nĩ arũme aigana mararera ciana itarĩ ciao na matiũĩ kaũndũ kau nĩ gakoragwo ge very heart breaking nĩ heart breaking mũno he mũthuri wĩho mũrata witũ na nĩendete kairĩtu gake mũno ga first born mũthenya ũmwe rĩ nĩ mahĩtanĩrie na mũtumia wake kĩrwo rĩu we wĩteaga nginya na mwana ũyũ na ti waku can you imagine wandirikania rĩrĩ kapo ndacemanĩtie nayo mũthuri aroketĩte ũrĩa sawa tũkĩaria mũthuri nĩ wararia ũrĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ mwana mũkamũrorire akĩndora akĩra ndũrera mũtungatĩri we wa nyemwe rĩu thĩna Ngai nĩ kũhuhũrwo biũ na ndirerwo ndĩmũgaĩre nĩ mũndarorie mũthuri ũcio akĩhuhũrwo biũ nake akĩiki one we mwe nĩ turaga Saimo hoyagĩra brother mũthuri ũcio rĩu ndamũthekerera nĩ kĩma rĩu rĩ ndirĩra mũtumia angĩkũnyarara
ende gukuguthia ende gukunina uguthira piu ino ni utiga de mundu rumena ni hitukiire maundu ikibicha kiria kiarehagwo ni nyarare tondu ni riri mundu wa nyarara mundu acoke arathi kurikuruti andu ange mamunyarare ndiaririe muno no ritoro tino hamwira du githi kugutha mundu na wonje wake ni ma anyita na nikio ungikona muthuri umukore gwake mucii uthie kuhanda no tari ingi gukombera mbia Simon gukombera mbia wi mundu rume mugima ri ndukandehere mbere ya muka wa mutumia wako no anyita ni ma to iyo ni para watu thura very true ono ko ni kurehorare mundu ngari kwenda gukora ini kamera ndukana kombe muthuri mbeca uthie ukamucokerie mbere ya muka it is wrong niguo arume ni tuhithanirire na tuteithanie na ni wega kwiaria tondu twina arume ingi muno mena depression nyurarwa ndwina rucio rwaku riu tiriria mundu rume akiraga uguo geciria ciana ciakwa ngacitiga atia ona ni uretigira wina kaguoya kwina kaguoya geku na nikio kuona rate ya arume ikuo nyingi ri ni arume makoretwo magikua niguo na atumia mesawa no ndu cio ndikuga tuthuria atumia to ni ngwira mundu me agikara tare na muka koragwe muritu no njira ndagitimika na he mundu ra commentire hau rauga macio ni maheni ndoi ni atoi ati ndauga mundu me utari muka wikara tare muka ni muguruki aikara ta muguruki the command man na ke mutumia utari muthuri is the worst okay niguo the worst ni muru gukira muguruki niguo that's why Genesis says meririria all the desires of a woman igakorwo cia muthurume mutumia uranjuragia na aranjuria kiuria kiritu muno tondu ndiramwirire tondu we ringi ni mwagitigaria na muthuri kana umire kwa muthuri waku na muthuri waku ari muoyo umenye riu ngithie nja ucio ni utharia aranjuria njiki atia Simon na no amenye twakinya miaka 40 tukorwo tuhana nguruki mundu aiguaga mwiri ugika no na rucio icio ari magurukaga biu actually ri ni uri wona ndegwa yunite kiugo ikahaije ndakwira etuaga waya hapana ni uri wona ndegwa asa ndegwa ndiunaga okay ndegwa ndinanyita wega ino yakire ya mori ni yunaga kiugo mori mugunda mugima ituhite ndegwa ri mungihingicana nayo tu umitwarite ga safu irugirire rimwe umirute yende ria keri yenjaga kinyathi no mori ndakwira rugaga ituaga waya Simon no rute fuda no rute ngurwe ukutware Zambia igacoka millionaire ngurwe oihacirira ikarihwo oihacirira ikarihwo niki no rumenia ni muno mangitonga ni undu wa kiria sexology guthira barira tingihota sex ndingikuraga ndikwaga no sex no ikurage fuda nyamo yo ndeta ngurwe na ningigu muno no umitware uthukume nayo igagutongia no rumenia nini nima no ngihota kuhinga zip yaku no atofora niguo eko ciugo cia murata wakwa JJ nyondo no tonga itikaraga no bemwe ngikara rumu emwe ekiria giguthie nima onyita na tukiugo gututire ugo mundu rume aikare atena mutumia menyerera waku take care of yours taru wina miaka yako wa Simon witu ri uyone mundu atene anjira ni aranyenda no witikie arakwenda njiki atari kiria wina kiorenda na miaka ira ndirathi ni ya spaghetti heu yes niguo so nikiria wina kio kirenda guthio koguo ndungithukumira riuwa-ini ukarira riuwa-ini no kururiaga withi arume ni twiceke na atumia aria oge mahana Abigail ni mamenyerere athuri yao tondu athuri acio nio makuite kirathimo gia ciana ciaku gitira muthuri ucio defend and fight for him na Ngai iguru ni akenaga na ni arikenagio niwe na karekereria kirathimo kwi bara ingi utakabatara kurwa kwanza ciana ciaku because mwatwarana wega we wage gwika uguo kamuthe kau gathi gakue to thino ndituragwo wicirie wikuo muno no wage na wiyathi ugacenjanerio muturire uriage ndawa ta githeri
neo itagwo ndwari murimu wathimwo ndoronekana wathimwo ukauga we sawa na waigua wegega to mbeca ne cia huthika. These are things ndona thondekwo na atumia ingi ungirora nio makoragwo makivisit mathibitari. Why? Tone maregire guikara in order. Tari ucio wa muthuri urekereirie muthuri akaikare kwa atakena munyaka ona ngaikaria kanitha-ini. Riu ucio ajagia kuguthwo niguo mara ni kogoro mara ni mahende nikuri kirumi kinyita mundu urire mundu ucio muthuri wako ithe wa ciana ciaku nguru utakipata Ngai ndarekagira niguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wow. Bishop Shama himself. Yes. Mahe namba ya thimu Bishop 0723 24 11 20 0723 24 11 20. God bless you so much na tunawapenda sana. Amen. Asante. Mimi ni Evangelist Martin Ndungu. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu. Na hapa shule ni mzuri. Institution iko sana, iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, anawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Skymo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study ama huyu ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa beti cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.